As much as we look at it like of Nĩ watho ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ onjoria kuma kaunti-inĩ ciothe 47 na ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ ngavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria, ũkĩendekithia kũgitĩrwo kwa endia a mĩarĩro kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa matũnganaga nayo. Na ũmũthĩ Wairia nĩ atacũkirie ikinya rĩa mbere thutha wa kũneana mendekithia make kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũgendi, iganda na wonjoria. Is that we addressed the leech long time ago. Thĩinĩ wa mendekithia make watho-inĩ ũyũ, Wairia augĩte onjoria a mĩarĩro nĩ mabatiĩ kũgitĩrwo ta onjoria arĩa angĩ, na oho ũtheru wa kũrĩa mararutĩra wĩra ũkorwo ũgacĩrithĩtio. Akorwo akire tũnyanya twake, anyitwo nĩ borithi cia county, anyitwo nĩ borithi ici ingĩ, atwarwo borithi atĩ mahĩtia make nĩ hũki. Ningĩ Wairia nĩerire kamĩtĩ ĩyo atĩ onjoria aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩirwo kũndũ kwega gwa kũhũrĩra biacara na kũndũ agũri marĩhotaga kũingĩra na kũgũra indo na kũrĩa gũtarĩ na mũhuhũkanio wao na thirikari cia kaunti. Tucenjie watho wa gwaka bara, bara ĩgĩakwo ũkerwo rĩngĩ after every some few kilometers kwĩna hawkers market ĩthondeketwo wega. Oho watho ũyũ no ũrendekithia gũkorwo na sacco itiganĩte cia onjoria a mĩarĩro iria mabatiĩ kwĩyandĩkithia nĩguo kũmenya nĩ onjoria a sacco ĩrĩkũ marĩkoragwo makĩrutĩra wĩra handũ hana. Na nĩ tũrenda hawkers othe mandĩkithio na kũgĩe na hawkers bureau, atĩ hawker wothe wa every county nĩ ũĩkaine, ona ũngĩthiĩ register-inĩ ya hawker even at the national level nĩ ũkũmenya Mwangi wa Iria nĩ hawker. Nginya biacara, I mean Kenya mbeca nyingĩ no tũgũthondeka makĩria ma 5 trillion kũhĩtũkĩra kwa hawkers. Watho ũyũ noguo ũgũthugunda kamĩtĩ ya mwanya kaunti-inĩ ciothe ĩrĩa ĩbatiĩ gũthikĩrĩria macira ma onjoria a mĩarĩro handũ hao gũkoragwo magĩtwarwo igoti-inĩ. Wona hawkers mahĩtia, tũtira matwaragwo igoti-inĩ, twathondeka tribunal kũrĩa marĩthiaga ũhoro ũcio ũkarĩrĩrio, tribunal o ta ũrĩa ũngĩaga kũrĩha rent ũtwaragwo igoti-inĩ, ũtwaragwo rent tribunal. Mwena-inĩ wao, amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ maiyũkĩtie mendekithia ma mũtaratara ũyũ, makiuga nĩ ũgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ onjoria aya. I would suggest, and it is my proposal, if this bill turns into law at the end of the day, we should have a law, a clawbacking that will have these people in custody released. That's why we are also supporting our governor to pursue this bill, is to sort out unemployment issue. Be considered when we are calling the stakeholders to deliberate on this. And from the onset, they are really enthusiastic. Thutha wa itacũkia rĩrĩ, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa ĩgũthũrima wagĩrĩru wa watho ũyũ na thutha ũcio ĩheane mendekithia mayo nĩguo watho ũyũ ũtemanio mbunge-inĩ ya Senate warĩrĩrio. Rĩu mbunge ya Senate ĩngĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ ngavana Mwangi wa Iria, ngucanio iria ikoragwo ho gatagatĩ ka onjoria a mĩarĩro na thirikari cia kaunti ciahota gũkinya mũthia, nayo thirikari ĩkorwo ĩkĩũngania igoti makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.